to cleanse ourselves gwĩtheria nigetha tukorwo tũrĩ andũ athingu. Maandĩko moigaga mwĩtheriei tondũ Ngai nĩ mũtheru na nĩ Ngai ũrutaga wĩra thĩinĩ wanyu kũmũtheria. For it is God who works in you to make you holy. Na koguo rĩrĩa twaria ũhoro wa gũthera na gwĩtheria, nĩ wega kũmenya there is my responsibility and there is the responsibility of God. Rĩrĩa determine ngoro yakwa nĩ gũthera, nake Ngai okaga akanyitana na niĩ thĩinĩ wa wĩtĩkio ũcio gũtheria nigetha tũhanane nake. Na tũgũthoma maandĩko thĩinĩ wa Mathayo 23. Mathayo 23. Purifying yourself, part 2. Mathayo 23. Kuma verse 24. Tuambĩrĩrie 25. Matthew 23:25. Kaĩ mũrĩ na haro-ĩ, andĩki marũa na Afarisai, hinga ici, nĩgũkorwo mũtheragia gĩkombe na thani na igũrũ, no thĩinĩ-rĩ ciyũire ũtunyani na ũhahanyi. Amen. No thĩinĩ ciyũire kĩ? Ũtunyani na ũhahanyi. Rĩrĩa mathire kwĩ Johana Mũbatithania kũrĩa werũ-inĩ-rĩ, makĩmũria ithuĩ twagĩrĩirwo gwĩka atĩa? They asked him, what should we do to do the works of God? Amerire mũndũ aigana ũna kĩrĩa nakĩo na tiga gũtunyana na kũhinyĩrĩria andũ. Na koguo rĩrĩa tweciria ũhoro wa mehia-rĩ, twĩciragia ũcio nĩ mũnyui wa njohi, ũcio nĩ mũmaraya, ũcio nĩ ekaga maũndũ marĩa mangĩ. No oigire extortion, and some version iroiga excess. Nĩ tondũ we wĩ mwĩhĩtũkiri thĩinĩ wa thĩ, kũrĩ maũndũ twĩnyitagĩra tũkahohoma ta gũkũ tarĩ kuo mũciĩ, na tũkahũra kona, tũkabribe, tũkaheana mahaki, tũka-extort andũ arĩa angĩ, na tũgeciria no matu-inĩ tũthiĩte. Bwana asifiwe. Na tũgeciria tũngĩhinyĩrĩria mũthĩni, na kũhinyĩrĩria to rĩrĩa wĩ in power. Sometimes power yaku nĩ gũkorwo wĩna mbeca. Ũgakora hena raini, no we tondũ wĩna mbeca-rĩ, ũkarũga raini. Ũgakora hena raini, no tondũ nĩ ũĩ mũndũ ũrĩa-rĩ, ũgatũmana. Akoiga atĩrĩrĩ, mũtige gũtheria gĩkombe na nja na thani, mũgatiga gĩko na kũu thĩinĩ. That inyuĩ nĩ mũkoretwo na ũhoro wa kũhinyanĩrĩria na wa excess. Kũrĩ andũ meciragia atĩ andũ a Ngai rĩrĩa maraikara manyũmba manene atĩ metanaga na gĩkero ũguo, na rĩrĩa mena yatĩ ciratherera kũrĩa maĩ-inĩ, icio nĩcio irathimo. Kũrĩ excess that does not glorify God. Nĩ tondũ ithuĩ twĩtĩtwo matu-inĩ, na tũngĩaga gũkorwo tũgĩthiĩ ta andũ maramenya nĩ ehĩtũkĩri, twĩnyitagĩra gũkũ thĩ na tũkarũa na andũ a gũkũ thĩ nigetha tũhanane nao. Na there are excesses, there is no way to get them but by extorting and by weakening
those who are already poor. Nĩ tondũ wagĩa biacara nĩ wagĩrĩirwo ũrĩhe andũ kĩrĩa kĩmagĩrĩire, na wagĩa wĩra nĩ wagĩrĩirwo ũkorwo wĩ mũndũ ũnyitĩte indo icio very loosely. Ici ti indo cia kũhũmwo, nĩ indo cia kũnyita igerere moko-inĩ maitũ irute wĩra wa Ngai. Agakiuga atĩrĩrĩ, na thĩinĩ rĩ ciyũire ũtunyani na ũhahanyi, we mũfarisai ũyũ mũtumumu, amba ũtherie gĩkombe na thani thĩinĩ, nĩgetha ona igũrũ nakuo gũtuĩke gũtheru. Afarisai aya marĩ andũ a kanitha harĩa mbere. Aya nĩo marĩ ahunjia, nĩo marĩ arutani. They were the teachers of that day. They were the Bible scholars. They were the church leaders. Jesu oigaga atĩ they were fasting 3 times a week. Na makahoya twice a day. Na mekĩraga nguo ndaya. Andũ othe nĩ mamenyaga arĩa nĩo prayer warriors, arĩa nĩo moĩ Bible. Jesu amarora rĩ, akiona the church is corrupt. Harĩ ũrĩa marenda monwo, but what they have inside is greed, is extortion, it is covetousness, it's envy, it is bitterness. Ngoro ciao ciyũirwo nĩ maũndũ ma nduma. Agakiuga atĩrĩrĩ, 27, kaĩ mũrĩ na haro-ĩ, inyuĩ andĩki marũa na Afarisayo hinga ici, nĩ gũkorwo mũhanaine na mbĩrĩra ciarũhĩtio na mũnyũ, iria cionagwo irĩ thaka na igũrũ, no thĩinĩ ciyũrĩte mahĩndĩ ma andũ akuũ na gĩko kĩa mĩthemba yothe. No taguo ona inyuĩ muonagwo na igũrũ mũrĩ athingu, no thĩinĩ mũiyũirwo nĩ ũhinga na waganu. Kaĩ mũrĩ na haro-ĩ, inyuĩ andĩki marũa na Afarisai hinga ici, nĩ gũkorwo mwakaga mbĩrĩra cia anabii na mahiga, na mũkagemia mahiga ma kĩririkano kĩa andũ arĩa athingu, ningĩ mũkoiga atĩrĩ, ũngĩarĩ muoyo ithuĩ matukũ ma maithe maitũ tũtingĩagwatanire nao magĩitithia muoyo thakame ya anabii. Ngwenda ũnyite verse 28. No taguo ona inyuĩ muonagwo na igũrũ mũrĩ athingu, no thĩinĩ mũiyũirwo nĩ ũhinga na waganu. Rĩu rĩ, rĩrĩa tũrarĩanĩra mwĩrĩ wa Kristo rĩ, there is need ya gũtonya mwĩrĩ, ngoro, mũndũ thĩinĩ, wambĩrĩrie kũdiuna tũmaũndũ tũrĩa tũtareflectaga Mwathani. Exodus 12. Kĩguonie makiuma Misiri, ũrĩa maheirwo instruction. Exodus 12. Verse 15. Dama merirwo mathĩnje gatũrũme mahake thakame. Twambĩrĩrie 13 tũkũrũgamĩra 15. Nayo thakame ĩyo nĩyo ĩgatuĩka kĩmenyithia kĩa nyũmba iria mũikarĩte. Na rĩrĩ, ndona thakame ĩyo nĩngamwagarara, na mũtikanahũrwo na ihũra rĩmũnine ngĩhũra bũrũri wa Misiri. Na mũthenya ũcio ũgatuĩka wa kũmũririkanagia maũndũ, na mũtue wa gĩathĩ kĩa Jehova. Njiaro-inĩ cianyu ciothe rĩ, mũthenya ũcio mũrĩ ũtuaga wa gĩathĩ, naguo ũndũ ũcio ũtuĩke mũtugo ũrĩa ndĩmũtuĩrĩire wa tene na tene. Mĩthenya mũgwanja noyo mũrĩrĩaga mĩgate ĩrĩa mĩimbie, na mũthenya wa mbere wa mũthenya ĩyo nĩguo mũkeheria ndawa ĩyo yume nyũmba-inĩ cianyu. Tondũ rĩ, mũndũ wothe ũrĩa ũkarĩa mũgate mũimbie macio rĩ,
matuku muibia kuma muthenya wa mbere o nginya muthenya wa mugwanja wa matuku macio ni akaigatwa thengio hari andu a Israeli. Na o niguo Ngai ameraga, ni mukaria mwiri wa gaturume, ni mukahaka thakame mirango-ini yanyu, but you have a responsibility ya kuingira muturire-ini waku na urore kundu kuria kwina leaven. Some version are saying yeast. What did we call it back home? That's what yeast. Atido. Dawa ya kuibia tu ametaga atia. Arere karetwa. Otiri mundu ari na madathi. There was a baking powder. There was a specific baking powder. Heka uduye taguo. Aroiga murute eyo yeast. Etodo yeast uria yekaga ri. Wa mekira mutu-ini ri. Ukona idathi rinenehete no thiini niki ni riera itheri. Akoiga ona kaba nyihe tukuonaga we ona nduri muhoi, we ona nduthomaga Bible, we ona ndui maundu ma Ngai, but what we see is what we get. Handu ha kuhoyaga mahoya mahana mukwa no thiini kuyira marakara na muku na kurumana na maundu moru. Akoiga tweherie yeast. Tuge nie uguo wanyona uguo niguo ndari. Nie ona ndinyitaga uria pastor koragwo kiuga. Nie ona ndie kana ndi ndahonoka. Nie uri tondu na ni uigua ndakeina-ri. Nie ona mwathani tutire turamenya na wega. Akoiga tweherie dawa yothe ya kuiba. Tutige kuonania twina maundu manene. Tukorwo we are what we say we are. Amen. Ni tondu kuri hindi tuonanagia ta turuite bara tukahotana, no twathie keheri-ini tukarira tondu wa uria tuhotetwo. Agakiuga riu mutonye ngoro-ini cianyu, mutonye nyumba-ini cianyu, mweherie dawa ya kuibia. Jesu muti uria arumire ri, maandiko moigaga aurorire akiona muti uria uyire mahuti maruru wega, akuhiriria ikora hatiri na fruit. It was just a tree with great testimony but no fruit. Amen. Rino gwana niyo akuire. Arahire kibasha kinene. Geru Petro gaira kurathima. Nina mutumia kwa twendia mugunda. Maandiko moigaga makiona Baranaba niendia mugunda na ni ahurirwo ruhi muno. Ni toria wacira rari na Thanksgiving. Ukiga nani yakwa. Nani yakwa gukaiguika mururumoko. Koguo nani ayo kana Safira makire kibasha makiga ndungata ya Ngai ona ithuiri ni twendia mugunda wothe na twakurehera. Akimuria mwendia mugunda ici ni ciothe. Iga ici ni ciothe. Kia niki gutuma mwende kuhenia roho wa Ngai. Githe mugunda nduma wanyu ona mutare mwendia. Ona mwendia nginya mbeca ciuma cianyu. Ona korwo mwoiga twarehe nuthuri no cingiamukirwo. But you are presenting what you are not. Nigetha andu makumenye uria Ngai atakui. Agakiuga atiriri, tuingire micii turute dawa ya kuibia, kaborehe 100 no uge riri nirio ndie toigana muthuri wakwa, no tikuga o niguo mucara wothe. Ino niyo first fruit yothe, na ni uramenya ino na ti seed. Waria fruit watigia kakuota au niko warehe. No ni tondu ni uraiguire uria kurekirwo, ukendo nawe ugie na igweta. Muro mwere ithe witu, reke tutige kwenda kumenywo ni andu tondu Ngai ni atuwe. Bwana asifiwe.
reke tutiga gucaria kugocwo ni andu kaba tugocagwo ni Ngai. Riu thiini wa Korintho ri turi twagithoma kirikaniro gikuru ri Korintho wa mbere 5 hau niho aconnectaga Exodus 1 Corinthians 5 verse 7 niho aconnectaga uhoro ucio wa ndawa iyo ya kuibia. Magerio no maingi na Farisai ni aingi na ni matumaga uiguo kiendo nawe gutherera. Andu akiroho to ni maragia thiomi ri kurio mathiaga makoiga we nawe ambiriria kwaria itihanetwo ni Roho Mutheru no wina pressure ona kuria hujia makwiraga ugo tondu marenda kuigua ni waririe na thiomi kana nawe ukambia kwiyariria maundu maku no ti Roho Mutheru ukuheire no ni pressure gugakorwo with a lot of hypocrisy kwenda kuhana uria expectation cia andu ihana. 1 Corinthians 5 verse 7 koiga atiriri Gathogo 6 uhoro ucio wanyu wa kwiraha ti mwega. Uhoro ucio wanyu wa kwiraha ti mwega. Amen. Kai mutoi ati gacunji kanini ka ndawa ya kuibia mugate ni kaibagia kimere kiu giothe. So when it comes to leaven ni uria twendaga andu matumenye. When we start glorying ourselves, when we start demanding andu matumenye in a specific way, when we start demanding glory for ourselves, uhoro ucio wa kwigana ti mwega. Kai mutoe ate gacunji kanini ka ndawa ya kuibia mugate ni kaibagia kimere kiu giothe. Riria twambiriria ku desire andu matuhe gitio andu matumenye twenda kwi advertise ni twaingira mutego-ini wa shaitani. Riria twenda kumenywo na gutio ni andu na nithi niho tuingagira mitego ya kuongerera maundu matari na kuria mari. Bwana asifiwe. Hari mundu wanjirire ndimutumire 3,000 akinjira apostle ungindumira 3,000 ni tugukuhe doctorate cukuru wa Maryland. Tugukuhe doctorate ni tondu riu ritwa riaku rikoragwo Dr. Apostle Jacob Gathogo. Ngimwira nie ona apostle ni njigua ari kinema ndikwenda kuongerera ringi tiga no bata wa kuruta wira ni ndikwenda maritwa maingi ko tondu expectation ni cingiraga muno waigua ni Dr. Apostle na ndikwenda kuriha ndigurire ritwa. Ni kuri andu marateng'eranie na maundu maingi muno. Ni kuri andu marateng'eranie na maundu ma bure. Ukenda kuoneka Facebook, ukenda kuoneka Instagram, ukenda andu moke mone ni urageire ite njeru, mamenye kihiko giaku ni kiega, mamenye maundu manene ma maundu maria wikaga no urathie namo na mbere. Kai mutoi kwigana kuu ri ti kwega. No ambiriria gwikira ndawa ya kuibia. No ambiriria gwikira ndawa ya kuibia. Hari mundu ndonire Facebook ngimwira he tuona nake ngimwira congratulations ndonire ni urathiete Mombasa. Kijira pastor icio ni cia tene. Icio ri ni cia tene. No kwenda
kuimpress wananchi. Ukwenda gukenia wananchi onao maigo na niĩ ndĩrĩ oho. Mũno mwere ithe witũ. Kwĩgana gũkũ ti kwega. Kwĩgana gũkũ rĩ ti kwega. Ona no ũthiĩ Mombatha na wage gũtwĩra na no ũkorwo ũrĩ Mombatha. Amen. No gũkorwo kinyĩte ona tũngĩaga kũmenya. Nĩtwambĩrĩrie gũteng'erania mũno na maũndũ matarĩ na bata. Na nĩ mothe ĩreka. Thĩ ĩrenda magĩka video ciao monanie ũrĩa mũndũ ena thaa ya goro, ũrĩa ena nguo cia goro, ũrĩa ena nyũmba ya goro, na ithuĩ tũgatonyerera kuo, tũkambĩrĩria kwĩgana na maũndũ matarĩ na kũrĩa marathiĩ. Bwana asifiwe. Harĩ mũndũ oigire mũtikarehe ngwatanĩro wakwa. Tondũ andũ moka makambia kwaria ũhoro wa ite iria andũ maraikarĩire. Ndagũra ite nĩ mũgoka gwakwa. Mũno mwĩrĩ ithe witũ kwĩgana gũkũ rĩ ti kwega. Bwana asifiwe. Andũ aya marenda kũmatha Ngai. Tũtinoga ku-access bafu ya kwĩhana atĩa. Tũtinoga ku-access kana wĩna nyũmba kana wĩna apartment. Tũrenda kũmatha Ngai. Kwĩgana gũkũ twĩgĩrĩire rĩ ti kwega. Ithuĩ nĩ kwĩhĩtũkĩra. Bwana asifiwe. Ithuĩ nĩ kwĩhĩtũkĩra. Kana ũgakorwo wĩ apartment kana wĩ nyũmba no ũgathiĩ. Amen. Na kĩrĩa gakorwo akĩũria nĩ kĩ wekire na kĩrĩa ndakũheire. Matu-inĩ rĩ Pastor Evans, hakuna mahali pa watu wa apartment na watu wa nyumba. Hakuna mahali pa watu wa degree na watu wa high school. Kuna wale ambao wamemwamini Yesu, wale ambao wanamcha Mungu, na wale ambao wamehudumu na wamemtumikia Bwana. Bwana asifiwe. Na koguo kĩũria nĩ atĩrĩrĩ, we waheo nyũmba nĩ kĩndũ Ngai akũhe responsibility. We waheo degree, responsibility ciaku no gũirathi nacio ciongererekeire. Ti kĩndũ kĩa kwĩgana. Oigire atĩ kũrĩ o maheirwo 5 no ngĩakĩheo 2 no ngĩakĩheo 1. Ũyũ we mwe ndaikaraga akĩiguagĩra ũiru mũndũ wa 5. Ũyũ we mwe arutĩre Ngai wĩra, no ũrĩa wa 5 arutĩre Ngai wĩra. Bwana asifiwe. Wewe na maratathi rĩ, wathiĩ Kenya rĩ, no ũkorio maratathi maku ndakũhire make. Akorwo no gũthiĩ kũrĩa mbũri na kũnyua thubu rĩ, ona kabonge gaikarire o gũkũ. Na niĩ itarĩ rĩ, ndikorio hau ha mũndũ wa maratathi. Koguo mũndũ ũrĩa waheo maratathi nĩ aheo responsibility. Rĩrĩa aingĩra ndege nĩ akorio athiĩ gwĩka atĩa. No akarũgama mbere ya Ngai. Na koguo reciria nĩ kaũndũ kanene mũno ga gũtwĩganĩra na gũtwambararĩria maũndũ manene, but it's actually a responsibility. Bwana asifiwe. It's a responsibility. We waheo mwana ti ũthekagĩrĩre hana, nĩ ũrio ciaku ũreka atĩa. Nĩ cia Penina tũcio tũtiĩ marĩtwa macio. Cia Penina rĩ, no we ciarĩ ciake. Neciragia nĩ kwĩgana na gũthekerera andũ. Na koguo kũrĩ irathimo twĩciragia nĩ irathimo, but it's actually a greater responsibility. What are you doing with them? Gũkũ kwĩgana rĩ ti kwega. Verse 7. Tei dawa ĩyo ya tene. Tei dawa ĩyo ya tene. Gĩthũngũ kĩroiga purge out the old leaven. Purge out the old leaven. Rĩrĩa waigua kwĩna kaũndũ thĩinĩ waku ũngĩenda andũ makamenye, thiĩ ũkadiu nako. Thiĩ ũdiu na kaũndũ kau ũrenda andũ mamenye, tondũ Ngai nĩ akũĩ. Bwana asifiwe. Ona kwĩ hĩndĩ tũhoyaga mahoya manene rĩrĩa andũ maratũigua, no tũrĩke tũkageria tũkaremwo. Thiĩ ũdiu na kaũndũ kau. Kaũndũ kau karenda ũmenywo nĩ andũ ũrĩa ũtarĩ rĩ. Diu nako. Tei dawa ĩyo ya tene ĩthire biũ. Aragĩria andũ ahonoku kana matarĩ ahonoku? Aragĩria andũ ahonoku kana matarĩ ahonoku? Aya nĩ ahonoku, ameraga purge out the old leaven. Kaũndũ kau gĩa gũthumbũra hakiri nginya tũrĩkie. Dawa ya kũimbia ĩtagwo atĩa?
Atendo. Atire mundu endagia mandathi ma murefu. Chapa mandashi. Chapa mandashi. Tei dawe ya tene. Nameta mandashi adu mandazi niki. Nimuge koyo hii. Kabuni yale yage koyo. Ethire fiu. Nigetha mutuike kimere kia mukiano. Nigetha mutuike another lamp. You can become a new lamp. Mutakiri ekire daweo. Nigukorwo fathaka itu. Nireketie guthinjwo igongona nayo niyo Kristo. Kona ni ya Jesu ni atuikete fathakari. Eke tutonye riu ngoro-ini citu. Ona ahunjia ri. Ahunjia ende twiraga mwakinya kuria crusade. Toiga andu aria mekwenda kuhonoka. Ona inyuĩ wadanda muoe moko. Nigetha mundu uria wi hau nake one ati ni kwahonokwo nake aingirire hau. Kana tugathie he mundu aigire rimwe tuhenanagia by faith tukiga ati turathire crusade kurahonoka andu 7,000 no ni andu 7 marahonokire no ni turetekia by faith ni kuri honoka andu 7,000 muno mwereithe witu itikira kuruta dawa ya kuibia arageria andu a Ngai ni tondu iyo nowe uwi ukarora indathi riri rinenehete gukira thambutha no thambutha ina waru na ina nyama no indathi no riera akagereka tuingire twambirie kweheria the old leaven. Chapa mandashi wamikoroka meruta ugacuthiriria ukaruta niguo ugie atiriri na Ngai ni ngwenda undeithie haha. Ni ngwenda riu kwihingura ngoro yakwa umenye uria ndari. Ni Ngai nyonaga nyina wa Njoroge ngaigua kiwaru tondu maita maingi ona twihithagira nginya Ngai. Riu Ngai ni ndoka ngwambararitie ni tondu wendaga ngoro thingu na ni uramenya mutumia uria ingiona kahinda ni no ndimwanura ikofi no ni twambararie mako mahe na tugathie a holy hands. Riu ni wega guthie wire Ngai atiri ni nyina wa Njoroge ni njiguaga ta ingimukunya. Riu Ngai we ni ngwenda utonye ngoro thiini undeithie ni tondu njuire marakara ngoro. Ni mwathani boyfriend uria wakwa wa mbere ndiendaga kumuona. Ni Ngai kuri maundu njiguaga ndiranyita uria wikaga na ni urandakaritie tondu ona hari Ngai ni mwene twikiraga chapa mandashi twakimuthathagia tumuthathe na tumurakarire ariko roto ikarathe tuge atiriri we Ngai ni ngwenda umenye ngoro yakwa yothe na ndikwenda kauhingo na kanini mbere yaku na ndikwenda kwihitha ki ona ki hariwe. Haha ni urandakaritie haha ni ndiraiguite njuritwo ni hinya ngweterera ngona totarakinya. Jesu ambata karima-ini ka Gethsemane athire akimwira ni mwathani ni ndiraigua ta ingikua korwo wanengera mundu ungi gikombe giki ndirigua ta ingikinyuira na rikorwo twahinguka ngoro na rikorwo tweheria dini tondu dini ti Anglican na PCA dini ti pefa kana laborers. Dini ne maundu maria to presentaga hari andu na hari Ngai maria matarimo. We want to appear strong but we are actually fighting. Maandiko moigaga ati let the weak say I am strong but they are strong tondu wa kumenya that they are weak. Tiko deny that they are weak. Neko declare that they are strong even when they are weak. Paul akiuga ni ndigocagira my weakness tondu when I am weak then I am strong. Korwa mwaitu nithu twahirwo twandike Biblia tungiendetire maundu maingi muno. Tungiendetire haria Musa oraganire, haria Daudi oraganire, haria Solomon agũire. Tungiendetire maundu macio mothe no Ngai amaigire haha nigetha onawe ugie no camba
wakuga niĩ nĩ ngwenda ũndeithie ũtonye ngoro thĩinĩ ũcuhungure kũu twainaga tuco tuothe we mwai wa gĩthima gĩũke tondũ wĩra ũyũ nĩ waku we ndũiguaga thithi ũgĩkĩharũka o nginya mũriko waguo ũgathuthuria tuco tuothe ũkarora harĩa hena ndoro ũkeheria akiuga atĩrĩrĩ tei ndawa ĩyo ya tene ĩthire biũ nigetha mũtuĩke kĩmere kĩa mũkiano mũtakĩrĩ ekĩre ndawa ĩyo mũtakĩrĩ ekĩre ndawa ĩyo rĩmwe nĩ ndũmagwo mũtu ndũmagwo mũtu ngerwo thiĩ ũgũre mũtu wa cabaci na instructions ikorwo ciĩ nyingĩ ngerwo nĩ mũtu wĩtagwo King George kana King Arthur no nĩ harĩ ũngĩ wa Walmart nĩ harĩ ũngĩ ngoraga wĩna Crown something ngerwo ti bleached wĩkĩre unbleached na ndũgekĩre brown no he andũ itamenyete hau ha kũibia ũgĩtũmwo mũtu wa cabaci gĩũka na mũtu wa mandathi na gũtirĩ ũndũ pastor ciangĩekire naguo gũtirĩ miracle angĩka naguo rĩu anjĩrĩre rĩu wetwo nĩ woka-rĩ ũyũ rĩ ndiĩ kana wekirwo keki kana nĩ atĩa gwathire ũyũ tũtingĩrĩa gũtirĩ cabaci kũrĩ ũmũthĩ nĩ mũhunjia no ndũngĩũigĩrĩra moko atĩ ũgarũrũke rĩu we nĩ weka mehia rĩu no ũcokire nduka ũgũre rĩu Ngai agocwo tondũ wa FaceTime ũgĩkana nyona nduka ngĩ FaceTime nĩ tondũ ndikwenda ningĩ gũcoka rĩngĩ koguo ngathiĩ ngagũra mũtu na ngamenya nĩ bleach kana nĩ unbleached acoka ngamenya nĩ King Arthur acoka ngamenya nĩ ũrĩa wĩtagwo nĩ all purpose nĩ all purpose flour tondũ ndanagũra ũcio ũngĩ na ndahotire kĩrĩa twarire ngima Bwana asifiwe rĩu-rĩ akoiga inyuĩ mũrĩ andũ a goro mũgũrĩtwo na thakame ya Jesũ amen na harĩ ũrĩa Ngai arenda gũtũtua aiga mũtukuyanio a new lamp harĩ ũrĩa Ngai arenda kũmũhũthĩra thĩinĩ wa thĩ na nĩ arenda mũthiĩ mweheretie anything that is the old yeast the old leaven nigetha mũkĩamũkĩrwo nĩ thĩ mwamũkĩrwo hatarĩ anything that is hypocritical verse 8 tondũ ũcio-rĩ nĩ tũkĩrĩage gĩa thĩ hatarĩ na ndawa ĩyo ya tene ya kũimbia mũgate ĩyo ningĩ ya ũru na ya waganu no tũkĩrĩage kĩrĩ na mũgate ũtarĩ mũimbie ũguo nĩ kuga tũkĩrĩage tũtarĩ na ũhinga na tũrĩ na ũhoro wa ma tũrĩ na kĩ na ũhoro wa ma mũndũ mwĩrĩgithĩ tũreke nguo nĩ ũhoro wa ma ũyũ nĩ ũrĩkũ 1 John chapter 1 verse 6 tũngĩhota kwendana atĩa twende andũ na twende Ngai how can we do this 1 John chapter 1 verse 6 akoiga twoiga atĩ twĩ ngwatanĩro nake tũgĩthiaga ona nduma-rĩ nĩ maheni tũkuga na tũtikaga maũndũ marĩa mama nĩguo twerwo tũrĩa tũtarĩ na ũhinga and in truth aroiga atĩrĩrĩ when we say we have fellowship with God and we are walking in darkness ona ti darkness ya mehia nĩ darkness ya ũkorwo gwĩ kũndũ Ngai atoĩ rĩrĩa mehirie in Genesis maandĩko moigaga mehumbĩrire mahuti na makĩũra mehithe kwĩ Ngai Ngai agakĩmoria mwĩkũ na ũmũthĩ kũrĩ andũ Ngai aroria wĩkũ nĩ kũrĩ nĩ wĩhithĩte kũ nĩ kwĩhithĩte nĩ horĩ nĩ tondũ Ngai ndarenda gũkũ expose Ngai arenda gũkũhumbĩra arenda gũgũtheria na akũhumbĩre
no meshire Ngai arenda kuma expose. Nĩ maheni tũkuga na tũtiĩkaga maũndũ marĩa mama. Verse 7. No akorwo tũthiaga na ũtheri ta ũrĩa we arĩ ũtheri-inĩ, twĩna ngwatanĩro mũndũ na ũrĩa ũngĩ. Bwana asifiwe. Tũngĩenda kwendana biũ rĩ, tũngĩenda kũgĩa na true fellowship, no nginya tweherie walking in darkness. Harĩa ũkũmenya atĩ we hatirĩ kĩndũ ũrahitha kuma kũrĩ mwarĩ na mũriũ wa watho wanyu. Atĩ ngoro citũ nĩ ciumiranĩte na gũtirĩ mbara tũraroa tũkĩenda kũhũrana kana kũninana. That we are okay with each other. I'm not competing with you. Niĩ ndirakũiguĩra ũiru, niĩ ndirakwendera maũndũ moru. Akoiga atĩrĩrĩ, wona twambĩrĩria gũkorwo tũrĩ andũ marathiĩ na ũtheri, we have fellowship with God and we have fellowship with one another. We have fellowship with God and we have fellowship with one another. Kũrĩ andũ ũgeithagia ũkaigua hena rũthingo, ũkaigua hatirĩ na breakthrough. Ona wa mũgeithia ũkaigua na maitho maku matirahota kũnyitana. Ona ndũngĩhota kũmũrora ũthiũ, either nĩ tondũ we hena nduma kana mũndũ ũcio hena nduma. Agakiuga atĩrĩrĩ, let us walk in the light. Verse 7. Na ũkorwo tũthiaga na ũtheri ta ũrĩa we arĩ ũtheri-inĩ, twĩna ngwatanĩro mũndũ na ũrĩa ũngĩ, nayo thakame ya Jesu mũrũ wake nĩ ĩtũtheragia tũgathira wĩhia. Koguo tume harĩa twĩhithĩte na Adamu na Hawa, twehere ithaka-inĩ, tũke kũrĩ we nĩwe ũgũtũtheria. Bwana asifiwe. Tũke kũrĩ we tũmwĩre rĩu rĩ Mwathani, haha ndũkĩũrĩa hagĩthiĩte. Haha rĩ, githĩ ndũrakĩonire, onawe githĩ ndũrakĩrĩ oho, githĩ ndũkĩũĩ maũndũ mothe, gĩtherie. When we begin to walk in the light, the blood of his son cleanses us from all sin. Verse 8. Twoiga atĩ tũtirĩ na wĩhia, nĩ kwĩhenia twĩhenagia na ũma ndũrĩ thĩinĩ witũ. Aragĩria andũ ahonoku kana matarĩ ahonoku. Wonderful. Amen. Rĩu tũgĩtheria rĩ, no nginyagia tũkorwo very, very honest with ourselves. That niĩ hetũkagĩra kĩnyũmba kĩrĩa kĩnene kĩa nyina wa Njambi, ngaigua kĩũndũ nakũu. Nĩ ngwenda ũndĩ ũnaniĩ. Nĩ njigua mũndũ arutaga ũira ũrĩa aragĩire wĩra, ngaigua kĩũndũ nakũu. Hetũkagĩra kĩkanitha kĩrĩa kĩnene kĩ harĩa, ndacoka ndaririkana gaitũ, ngaigua ndarakara nakũu. Ngai rĩu niĩ nĩ ngwenda ũmenye tũmaũndũ tũtũ ndĩragerera. Niĩ ndĩciragia ũhoro wa mwarimũ witũ wa high school, ngaigua tangĩoya ndege thio kũrĩa arĩ. Njiguaga ciana ciake nĩ irathire thukuru, ngarakara mũno nakũu thĩinĩ. Niĩ nĩ ingĩenda, nĩ ndoima gĩthaka-inĩ, nĩ ndauma, ndaumburũrũka, na nĩ ndenda we ũmenye kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere ngoro-inĩ yakwa. Tiga tweka ũguo rĩ, thakame ya mũrũ wake rĩ, nĩ tũtheragia kuma mehia mothe. Mũrũ na mwĩrĩ wa ithe witũ, reke twĩtheragie, reke tũtonyage ngoro-inĩ citũ, tũkarora kũrĩa kwĩna all the east, nĩgetha tũkorwo twĩ all purpose. Amen. Tũkorwo twĩ kĩ? All purpose. Agũtwara gwĩ Kalenjin rĩ, ũkamũhunjĩria ũtarĩ na haro. Agũtwara kwĩ mũthũngũ rĩ, wĩ all purpose. Agũtwara kwĩ mũtumia wĩ all purpose. Agũtũma gwĩ mũchaina wĩ all purpose. Agũtũma gwĩ politician wĩ all purpose.
nigetha ngoro yaku ikorwo hatiri handu hena uru, that you are all things to all men. Kiuga niĩ rĩu nĩ ready gukorwo all things to all men. Tondu injiri itu tuhunjagia to uria turoiga, tuhunjagia injiri na what we are. Let us stand. Iwe ni wewe uwe. Tondu ngoro ni yaku na nyumba ni yaku. Na tuigire twitheragia maita maigana hingo ciothe. To Sunday twitheragia hingo ciothe. Na twitheragia hingo ciothe because ari thiini witu nendaga gutura eonithanagia through us. And sometimes the vessel is the one that is tainting the flow of the gospel. Because the vessel is tainted. The vessel is not presenting itself as it is. The gospel is robbed of the power. Amen. Just lift up your hands before the Lord. Father, in the mighty name of Jesus, help us, O God, to be the steward of our own lives. Witogoragia Ngai, o toria turatongorwo ni Roho Mutheru, that we may be able to go throughout our homes, the homes of our hearts, kweheria the old yeast, nigetha twamukire giathi kia Jesu tuli na ngoro theru, nigetha gukorwo na ngwataniro ithui nawe na ithui na andu aria angi. Kugikorwo kuri handu hari na mutu wa kuibia, gugikorwo hari na handu hari na ndawa ya kuibia, Roho Mutheru tuonie tuguũrĩrie kuria guothe hithĩtwo thiini wa kabati na itanda na kuria guothe gikorwo hithĩtwo, nigetha tumieherie tukorwo a new lamp. Mwĩrĩ wa Jesu ukorwo uiguanĩte, mwĩrĩ wa Jesu ukorwo ni mutu uiguanĩte, nigetha ukorwo wi mugate ũngĩrĩo nĩ kĩrĩndĩ gĩa gũkũ thĩ. Na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu nĩ twahoya na gwĩtĩkia. Amen. Naguo wega wa Mwathani witũ Jesu Kristo na wendani wa Ngai na ngwatanĩro ya Roho Mutheru iroge na ithuĩ hingo ciothe. Amen. Amen. The Lord bless you so much. Ngai amwĩke wega. We will begin the next service promptly. God bless you. Walk in love and in wisdom.